nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amakira githisha kwa mireri wa Kameme TV kuhana atia watinda atia karibu sana goko gwa Kameme TV thiini wa tabarira ya homuka ciharite wega thaa 11 atakorwo tukitwarana hamwe nawe nginyagia cikihande thaa 1 cia hwaini umutheri muthenya wa Wednesday ya tariki 21 mweri-ini wa Januari mwaka-ini wa 2026 gagikunyita ugeni no nyende gukimenya uhana atia kuma twirigaine hwae watinda atia muthenya waku wa gutwarithia atia wiko mwina urerorera ugika atia reke twaranirie kwetukira nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wa Hua Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu hau thi wa gicisho giaku umuthi ni muthenya wa WCW kana Woman Crush Wednesday tugakorwo tukiririkana ngatha citu handu hothe ciaruma twende mumenye ati ni tumwendete we appreciate you ni tukenaga ni kwirorera guku gwa Kameme TV na we mwirori wa Kameme he bata ona yo korwo ugikungwira mundu wothe wa muherega wa Sara mutumia o wothe wanahutia muturire waku na njira ĩrĩa ĩngĩ no akorwo ari mami wanyu shosho wanyu mutumia waku girlfriend your sister no akorwo ni landlord waku mutumia ucio no akorwo ari ndagĩtarĩ wana guthondeka handu mwarimu waku o wothe tu muthi ririkana kaundu kega na gwika amenye utumia amenye ni wa bata tumahwa Mpesa ciugo njega nigetha aigwe ati ni atamburikite muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday tukuhaririria maundu maingi na tukorwo tukiromboia atumia kuona thiini wa ikereka ria mbere thaa ici thaa 11 nginyagia cikihande wega thinashara tugukorwo na direct ya mwanya muno makiria tukiaririria uhoro wegie periods kana kahinda ka mweri karia gakoraga atumia rimwe gakora mutumia riria arahetukira kahinda gake ka mweri ena ruo ruingi muno ataramenya niki kiratuma flow nayo igakorwo ni yaingiha gukira uria kwagiriire twina ndagitari uhigereire muno makiria he is a gaina ndagitari twendete ndagitari ukunguirwo thiini wa flow wito wa Kenya etagwa Dr. Maxwell Murage Maina niwe tukeneire muthenya wa umuthi ni agukorwo agituteithiriria kumenya kana kwandandu kwirwo makiria ruo ruru rumaga ku na tugwika atia na kana mundu no athondekwo na hone thiini wa ikereka ria muthia tugukorwo na Dr. Paris Kirigo oro undu na John Kanyoni tukiaririria ciegie mbeca thiini wa kihiko na mwirori ni urakemenya mbeca ni gitumi kimwe gia kiria kiratuma ihiko cithire kana divorces cionekane thiini wa micii itu ugakora muthuri ni ehithiire mbia ciake mutumia kana rimwe mutumia akauga ciakwa ni ciakwa na cia muthuri ni cito ni gukorwo tukiaririria tumenye uguo nima hakinya ni uhoro wa mbeca ibati gukorwo ikigayukanio atia thiini wa ihiko no kwa ihinda riri tugukorwo tugithie imwe kwa imwe kuri ndagitari wito Dr. Maxwell Murage Maina kohana atia ndagitari we mwega wauma mwena uriko mwena wa Thika alright Thika andu marauga atia mena thayo no riũa rĩhiũhĩte no ni January no araigua na Nairobi no no hiyo goko no wore hiuhite karibu sana doc we are so happy gukorwo nawe muthenya wa umuthi na nguhe kanya gaka wamberere kamera yaku kamera 2 tugeithie utwire bikaga atia umuga muthikiriria njitagwo Dr. Murage Maxwell ndi gynecologist mwena wa Thika ndagitari gitagwo Serenity Gyne Fertility na bado ndi Thika level 5 hospital kuno kuo tutungatagira atumia na wa Kenya the ina ma gynecology thank you good no nyenda kumenya doc kaingi ukoraga uhoro wegi gaina riria woyo ni a man na no nyenda gukorwo ngitaukirwo maybe makiria why as a man you chose guthie line iyo ya guthondeka atumia riu ri ndi ndagitari miaka mingi miaka 15 plus kamwiri ni kanini ni karia kahithaga miaka maruini riu ri ni haria ndonire ni ha uge wakwa ugituika wega kana ni haingituika wa guteithia andu wega muno thutha wa kurora maundu mothe ngiuga nduike specialist
mwena wa gynecology na rĩu nĩho ndagĩcokire cukuru specialize na nĩ wĩra ngereire mũno tondũ one nĩ ũrĩ maumithio mega ũgakenera wĩra ũrĩa waruta okorwo nĩ mũtumia aheo kana gake nĩ ũkena mũrwaru nĩ ahona nĩ aheo kana ukaigua wina thayo tondu wina maumithio mega. Yes. And how has it been? Nego twarithitie atia? So far given a chance ya gucenjia karia na ucenje? Ni ngereire wira ucio. Ketuge uguo. So far so good. All right. Yes. Good. Umuthi ni muthenya wa WCW. And actually nikio tugwitire nigetha tukorwo tugikungwira atumia na njira imwe ya gukorwo tukimakungwira ni kumarorera thina wao na gwetha kuona kihonia na tukwenda kwaririo horo wegi heavy menses wakora rira mutumia rona kahinda gake ka mweri kuri ukoraga nginya matirathie wira mararira maithori ni ruo ruria marahetukira kainge flow ni ingehire kwenda ukorwo gituteithia kwamba gutaukwo heavy menses yukaga niki kana ugo ni kugatia no wega wahu ni ndo wa kiuria kiu no niguo tumenye undu ucio wega reke twambĩrĩrie na rĩrĩ periods ciumaga kũ kana kahinda ka mweri kaumaga kũ ututarĩria harĩ mwĩrĩ wa mũtumia rĩ niguo wone kahinda ka mweri rĩ kambagĩrĩria in your brain nĩ arĩ harĩ wetagwo pituitary gland ĩrutaga hormones ciayo igĩrĩ nĩ ĩrĩ hormones ingĩ nyingĩ no iria ciũrũkaga na ũndũ wa ũciari na kĩrĩ nĩ igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo FSH follicle stimulating hormone na ĩngĩ ĩtagwo LH icio nĩ cirutaga wĩra harĩ ovary kana matumbi ma mutumia matumbi macio wira waguo ni ki kurekia itumbĩ iretagwo ovum na hormones ingĩ cigana igĩrĩ estrogen na progesterone rĩu ici cierĩ nĩ cirutaga wĩra harĩ nyongo ya mwana na gĩthũngũ gĩtagwo uterus rĩu iyo nĩyo kũringana ũrĩa hormone yambagĩrĩria ĩno ĩkambĩrĩria ĩno ĩngĩ goka igũrũ ũngĩya kuoha ndarĩ ũkagĩa rĩu kahinda ka mweri na rĩu nyongo ya mwana ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ harĩ ĩno ĩtagwo muscle igũrũ thĩinĩ nĩyo ĩtagwo endometrium iyo lining ya thĩinĩ ĩkoragwo more responsive to hormones ĩgakũra alafu ĩgatuĩka shed out ta kahinda ka mweri rĩu amba wanyita ũguo rĩu no tũmenye atĩrĩrĩ nĩguo kahinda ka mweri kaingĩhe rĩ thĩna nĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ gĩkorwo wĩho yes na tuge ũguo ũkugĩte atĩ atumia rĩmwe nĩ marĩ tũmaũndũ tũingĩ kana tũmathĩna tũingĩ kuronania research ugĩte atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ up to 1 in every 4 mutumia ũmwe harĩ ana nĩ marĩ mathĩna ma bleeding either nĩ moĩ kana matiũĩ na rĩu makauga nginya nĩ 1 into 3% as in 1 in 3 women ũmwe harĩ atatũ koguo kuona atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũthĩru ũrathunia andũ aingĩ mũno iyo nĩ namba nene mũno ndiguca harĩ wiki ĩngĩthira ithonete twana ũguo mokĩte na mathĩna ma bleeding nĩ ũndũ wa itũmi ndigana no nĩtũgũkĩona ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere no twende gũtaũkwo hihi causes cia heavy bleeding ĩno rĩ nĩkĩ rĩu rĩ causes nĩ nyingĩ na no twambĩrĩrie na ĩrĩa the commonest one ĩtho igua rĩu ũrĩa tũga no ko ĩrĩ hormones iria twaria ũhoro wacio atĩ no ũkorwo nĩ ũndũ wa ovary na no ũkorwo nĩ nyongo ya mwana twambĩrĩrie na nyongo ya mwana nyongo ya mwana nĩyo the most important kana nĩyo kĩrĩa kĩa bata mũno tondũ nginya muohere wa nda na kĩ nĩyo ĩtuĩkaga that defines a woman rĩu rĩ twambĩrĩrie na kĩndũ kĩrĩa common mũno thikũ ici gĩtagwo fibroids tũtwĩrwo ndikane he mbica ũngĩonania hau fibroids nĩ nyongo ya mwana rĩ fibroids nĩ maita matatũ harĩ irakũra gũkũ thĩinĩ no waciona ciĩtagwo submucosa nyongo ya mwana thĩinĩ kũrĩa kahinda ka mweri karauma rĩu ciakũra kũu rĩ no rĩo cirĩtũma kahinda ka mweri kaingĩhe mũno kana gakorwo either gathiĩ na ruo rũingĩ kana karaihe kana kĩ na itamba kuga ũguo rĩ kinyambe ngũdifainĩre wega ũngiuga atĩ kahinda ka mweri nĩ kaingĩ tondũ nĩyo tũkire gũkũ ũmũthĩ katũ definition yao nĩ atĩa mbere taugaga atĩrĩrĩ kawaida nĩ thikũ 2 nginya thikũ 8 harĩ mũtumia nayo amount kana kĩrĩa kĩrauma rĩ gĩtuĩke milliliter kĩbaũ nginya kĩndũ milliliter 8 rĩu gwatuĩkaga wakĩria 8 rĩ no wakĩria mũno rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ ĩno definition ikaraga na andũ othe tondũ kũrĩ mũndũ ũraona kahinda ka mweri milliliter 50 no ũraigua nĩramũthumbũra na harĩ ũngĩ ũraura thakame kĩndũ 90 milliliter 90 na akauga atĩrĩrĩ no sawa rĩu scientists magĩũka na definition ĩrĩa njega ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici definition ĩrauga atĩrĩrĩ ũngiuga atĩ nĩ ũraura thakame mũingĩ makĩria rĩ nĩ atĩrĩrĩ ũraura thakame no nĩragũthumbũra we mwenyewe
ikagiria urute wira waku wega ira ku disturb physically, emotionally, socially. Yes. Na ikagiria nginya uperform mawira maku ma kio muthenya muthenya. No wanyita. Yes. Na nikrona kuri ringi ni ingiha muno ndanahota guthie wira. Ni ingiha muno ona ndangihota gwitwara nginya thie thibitari na kinake. Niguo. Kugero niyo division area i current. Ati nona kahinda ka mweri. No uria goka ni karaguthumbura we. Yes. Uria koka nginya ndungihota gu perform yo daily activities. Yes. Uto gicoke hari ukuritie kiuria niki gitumaga. Twambie ngugite horo wa fibroids na ni ngugite hari iria cie thiini wa nyungu ya mwana guku gatagate thiini. Icio nicio kaingi tumaga ki period yoke nyingi na ruo ruingi. Na rimwe kwa idaihu muno. Fibroids hari muthemba ungi mwegega wi guku thiini wa ngothi, thiini wa muscle yo layer yo ya nyungu ya mwana. Icio ni njegega. Na hari iria ingi ikorwo ri guku iguru makumbura guku nja. Mbica ciho dikana muthikiriria nego gitiga tunania mbica imwe. Mekore muri kuria nyama umwe. Riu ri iyo ni one of the commonest. Number 2 ni gicitagwo polyps. To polyps yo ndauga nyungu ya mwana guku thiini ri handu ha ituike smooth wega igakura na igaitika kiria kahinda ka mweri ri ego tunyamu turakura ta twara uguo to projection turakura uguo iyo tromani na ikorwo iri very heavy. Ya gatatu itago adenomyosis. Iyo ni riri nyungu ya mwana uguo tuga thiini wayo to tugire ino ya thiini niyo the most important hari period. Tondu hau niho thakame iriuma handu ikure na njogu kure ikumari igakora ikingiraga na muscle-ini ya uterus. Iyo itagwo adenomyosis. Na ikoragwo na ruo ruingi muno muno urakora mutumia araruta makumburo ni nyingi muno ahuthagira padi 3 arahutha 4 5 uguo na rimwe nginya thiurura kwirigwo na kinake. Iyo ngi nayo ri ni kindu gitagwo riu no tuthame hari nyungu ya mwana tuthie hari tuthama nyungu ya mwana hari ingi muingi auga growth yothe abnormal hari nyungu ya mwana either no ikone cancer kana ti cancer. No mundu akaugia atirire ndina kathakame nyingi rauma ino ni cancer ndinayo. No na ye mundu agakiuga kau ni kanyamu kanini mwisho-ini. Nikio nguragwo riu thibitari orekane. Hari yo growth iri ni hari gitagwo endometrial hyperplasia. Ino itagwo endometrium. Hyperplasia ni kuneneha ukirore itarie. Kawaida ri uri kiga-ini giki kia atumia maraheo ciana ri ni itagwo reproductive age group. Ino ifati gukura nginya about 1.2 centimeters. No wanyita. Riu hau endometrium thiini ni gwituke shed out yume kaida ka mweri. Igikiria 1.2 inene gukira 1.4 1.6 ni ta hyperplasia ni anene gukira makiria kira kawaida. Riu ni gutuma ni ngiugie periods nyingi na nditu makiria to ni eherera haria 1.2 ni athie hari tumio gothe gitumikte. Ici gituma riu tuhera hari nyungu ya mwana tuthie hari ovary hari matumia ma mutumia. Niki gituma rumeru tugira atiri hormones iria iratuma nyungu ya mwana guku thiini kure yumeta kahinda ka mweri ri ciothe iraumako hari ovary 99.99% ciumako na niyo tugira estrogen na progesterone. Wa mbere mutumia kwa ovulate citagwo na ovulatory cycles ndirahota guthie ovulate wega ni uria wikaga tucoke hari science kidogo tugia atiriri utana ovulate hari hormone itagwo estrogen. Iyo niyo i mwiri-ini waku muno na ni iratuma guku gukure wega. Wanyita riu nginya hari uguo 1.2 cm. Wa ovulate mwiri ugacenjia mechanism estrogen ikanyiha murutire hagoka hormone igitagwo progesterone. Riu ni iroka kumachua nyungu ya mwana wega guku thiini niguo inyite kana kana ko mutumia ni yohanda. Waga kuona kunyikwo handa riu ikauma kita period riu ni hormone igiri koguo wa ovulate estrogen ndekire iguru ika ndire na progesterone hau na gwisha ndagitari gutinio ro hanini na ututeithiriria ku understand mutumia othe understand ku ovulate ni kuga atia. Ovulate ni kwika atiriri ni kurekeria itumbi riaku. Ungirora ovary ri ugicithura na machine na tuhuraga mbica ya ultrasound nonaga tumatumbi tuingi muno. Nonaga uria uhuraga mbica igukona no nginya rimwe tutaraga ukona 1 2 3 4 na tuturanaga na miaka ya mundu na mikurire yake no ugu maundu ta macio. Koguo ungihura mbica njega ni ukuhota kuona na of course miaka yake na hormones yake uri itari ukuhota kuona
riu o mweri ri no nginya rimwe riayo riume what is to ovulate kurekereria itumbĩ rĩayo okay riu kuma hau nĩyo tugire mechanism igacenjia riu no hormones ingĩ igatuĩka riu nĩ progesterone ĩ hau okay riu ũngĩaga ku ovulate ũguo tuga nĩ ũndũ wa itũmi ciothe cingĩtũma riu mwĩrĩ waku nĩ wahĩngĩcana ndũrĩ ũrĩa ũbatiĩ okay tondũ process ino yothe ya periods rĩ yambagĩrĩria teenage una harĩa mĩaka 13 ĩrĩ hau ũguo nĩ biological clock ĩtuĩkaga switched on hau na kuma hau nginya ũgathiĩ na mbere nginya rĩu wakinya menopause rĩu ibatiĩ gũkorwo rĩ very synchronized wega twarana wega gĩthimi kĩega all right doc kwĩna angĩ nao ũkoraga mena periods ciao ciranunga mũno makĩria periods nĩ cibatiĩ kũnunga cibatiĩ kũnunga mũnungo ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩho nĩ wa thakame no korwo nĩ kĩndũ kĩranunga ũru ta kĩndũ kĩbuthu rĩ hena gathĩna keho na mũno korwo hena ka infection keho okay na infection iyo bado no ĩtũme nginya period iyo ningĩ nayo ĩwatuĩke nĩ ndaihu mũno nĩ heavy mũno gũkĩra kawaida kana ĩkorwo na ruo makĩria okay nĩ ũkũgwetete kĩndũ kĩretwo endometriosis na nĩtũrathiĩ ũguo tũkona andũ aingĩ magi create awareness thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria makauga nĩ ngoragwo na heavy menses kana nduragwo tondũ ndĩna endometriosis no tũteithie gũtaũkwo ĩyo nĩkĩ rĩu rĩ wahure nĩ wega nĩ kĩũria kĩu ngũgwetete adenomyosis ti ũndũ ũmwe na endometriosis no rĩgĩ gũtarĩria tauga adenomyosis nĩ rĩrĩ nĩ ici line ino ya thĩinĩ ya nyũngũ ya mwana rĩ ĩkaingĩra harĩ muscle layer-inĩ ya nyũngũ ya mwana tondũ rĩu nyũngũ ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ muscle strong ĩrĩa ĩhotaga gũpump gũtindĩka mwana during labor nĩwanyita rĩu yakũra handũ ha gũkũ ĩkũre yume rĩ ĩkũraga na thĩinĩ ĩgathiĩ karĩ muscle layer ĩyo ĩtagwo adenomyosis endometriosis nĩ different nĩ gũkũ line-inĩ ĩyo rĩ ĩkoragwo cirĩ glands na stroma icio tissues icio rĩ cigakũra mwĩrĩ-inĩ waku nja ya nyũngũ ya mwana igakũra kũndũ kũngĩ no ĩkũre nginya handũ hothe no ũkore nginya mũkonyo waku rĩrĩa wĩna kahinda ka mweri thakame ĩrauma tũkĩmonaga no nyingĩ ikoragwo rĩ kũ pelvis thĩinĩ ovary-inĩ tubes thutha wa nyũngũ ya mwana amwe nginya harĩ bladder ya mathugumo harĩ nginya gĩthũri harĩ nda ũguo gũtirĩ handũ ĩtangĩkorwo nĩkĩo ĩkoragwo ĩrĩ mũrimũ mũru mũno no ũcio rĩ kaingĩ ndũkũhe period ĩna nyingĩ mũno tondũ rĩrĩa wakinya kuona kahinda gaku ka mweri rĩ rĩu menye araura thakame gũkũ thĩinĩ koguo ndĩrĩ na njĩra ya kuma koguo ndũkũmĩona ĩrĩ nyingĩ no nĩ ũkuona ruo mũno kũrĩa ĩraumĩra kũu nda-inĩ kana kũu pelvis kũrĩa ĩrĩ no ti atĩ nĩ ũkũmĩona ĩkiuma no ruo bata kaingĩ ĩyo ĩkorwo na ruo rũingĩ mũno gũkĩra kawaida ĩyo ĩtagwo endometriosis and normally doc mũtumia abatiĩ kura thikũ cigana na kawaida rĩ nĩ thikũ 2 nginya thikũ 8 ĩyo nĩyo the normal thikũ 2 nginya thikũ 8 no ura thikũ 2 3 4 5 ũguo nginya thikũ 8 ĩyo rĩu nĩ the majority kuwe 90% no nĩ kũrĩ outliers nĩ kũrĩ gũthiĩ 9 10 na kũrĩ ũkũthiĩ 1 2 ũguo no majority ya andũ rĩ nĩ thikũ 2 nginya thikũ 8 reke twende gũkorwo tũgĩtaũkwo rĩrĩa mũtumia ũyũ oka ena heavy menses araura mũno ndiroka kwĩ ndagĩtarĩ twende gũkorwo tũkĩmenya hihi treatment ya mũrutwo ũcio hana atĩa rĩu rĩ gũthiaga rĩ no njoke thutha hanini ngũtarĩrie ingĩenda gũkwĩra causes kidogo okorwo wĩna mathaa mega rĩu nĩ twaria ũhoro wa ovary nĩ harĩ andũ aingĩ makona cysts cia ovary ciako nĩ iraruta hormones no rĩkana harĩ ũrĩa ĩbatiĩ ga cyst goka rĩ kabatiĩ gũthira kawaida ũkaovulate kagathira no nĩ kũrĩ ũkoraga cyst nĩ irathiĩ na mbere na kũneneha na imwe nĩ iraruta hormones igatũma nyũngũ ya mwana nayo ĩthũke makĩria harĩa angĩ amwe makona ĩrĩa ĩtagwo polycystic ovarian syndrome namo makona growth ĩngĩ harĩ ovary ĩraruta hormones gũkĩra kawaida harĩ mĩrimũ ĩmwe ningĩ ĩtagwo systemic conditions ta mũndũ wĩna ũritũ mũkĩru makĩria obesity ona nĩ ĩtũmaga mũndũ agekora period nayo nĩ ingĩhire mũno kana nĩ turire mũno kana mũndũ ya thyroid na kĩnake harĩ ũndũ ũngĩ ũmwe tũrikanagĩrwo ũngĩ mũtumia ũragera maũndũ mathĩna maingĩ mũtũrĩre social issues ena stress ena anxiety psychological trauma bado nake nĩ gũkora nĩ gũtũma
auma mwega ũguo ningĩ thakame nĩ yambĩrĩrie kura ĩkaura nĩ ingĩhire kaingĩ ndegũkwĩra no wathikĩrĩria gũtirĩ kĩndũ ũngĩngĩorwo na ũgakwĩra maharĩ ũrĩ nĩguo ũmenye gũtũra mũndũ nginya rĩrĩa ũgeka atĩa ũgahota kũmenya thĩna ũrĩ ũrĩkũ na athondekwo thĩna ũcio no stress ci connectaga atĩa ũndũ mental gatuĩka mwĩrĩ wa mũtumia nĩ very sensitive Ngai nĩ amũmbĩte mũndũ very special rĩu gũthiĩ atĩrĩrĩ iyo emotional instability gũkorwo atarĩ ndaraigue mwega rĩ hau noho hormones ciake ciambagia kũmisbehave tugire kuma teenage yeko yo biological clock yoka rĩ hoti gũkorwo karĩ kega ũguo koguo anything can trigger no tũrĩa mũndũ aigua rĩngĩ nĩ mũritũ akaheo news njũru akableed kũrĩ ũngĩ ũiguaga news njũru akambia kũbleed hau hormones nĩguo cirabehave koguo nĩ hendaga that calmness gũkorwo utulizete wega kana meciria maku mahoreire no nginya ko harĩ a very big trigger kana kiu kiratuma ukio ni kindu abuse kana kindu kiragũtorment akiri-inĩ ciaku nuthuthi harĩ kĩũria-inĩ kĩu kũrĩte no kamũira njũrĩtie kĩu rĩ rĩngĩ nĩ twĩragwo rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa period tũkarĩa indo cina cukari mũno is it a myth kana nĩ nĩ kuongerera menses hore mĩrĩ ya atumia ĩra respond differently na harĩ ũrĩaga gĩkĩ kĩna amwe mauga nĩ chocolates harĩ ũrarĩa chocolates kana matunda na ĩkamũteithia kaigua nĩ yahiũhĩrwo nĩ mwegega na kũrĩ ũrarĩa kaigua ningĩ nĩ ciamũthũkĩra rĩu ahendaga gũthiĩ wone ndagĩtarĩ waku mwarie mumenye we waku wĩ hawe tũmũsettle we nĩ hakũhega so koguo kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩtaũkwo treatment ya mũndũ ta ũragerera maũndũ ta macio rĩu rĩa gũthiaga atĩrĩrĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ customized mũrwaru oka rĩ mũgaikara nake thĩ ũka make sure nĩ wamũria ciũria ciothe nĩguo ũmenye icio ciothe tworia rĩ nĩkĩ kĩhiana tarĩ kĩo kĩratũma wĩke atĩa na ningĩ rĩ ĩraringana nawe one mĩaka yake mũtumia na mĩaka 46 na ũngĩ wĩna mĩaka 18 rĩ ndũngĩmathondeka ũndũ ũmwe mutumia urenda mwanake wenda kuoha nda rĩ no rĩkĩtie rũciaro rwake rĩ ti ũndũ ũmwe mutumia wĩna ka fibroid kanini kamwe karĩ endometrium thĩinĩ rĩ na ũngĩ wĩna maingĩ matungu rĩ ndangĩthondeka ũndũ ũmwe mũndũ ũkĩte na cases ya kwaga kuoha infertility problems rĩ nake ũkũmũthondeka kũringana nake harĩ ningĩ marabindwo wa nginya ndawa harĩ dawa hii ningĩ mũndũ anagĩa stroke na thĩna wa ngoro ena dawa ĩtagwo anticoagulants ya kũgiria gwĩka atĩa thakame gũclot iyo nayo ko niyo arahũthĩra rĩ ũkũmũthondeka kũringana na thĩna wake harĩ angĩ maragĩa bleeding iyo nĩ ũndũ wa family plannings kaza tũretagwo depo implants coil kũrora ko nĩ mara-react mĩrĩ yao na kũ-bleed excess kana makĩria koguo mũrwaru rĩ aroka ũkamũria ciũria uga customize handle differently we mwenyewe kuringana na kĩrĩa wakora ningĩ arabu oka no nginya kũrĩ ithimi ningĩ tũrĩ thima yoka thutha wa wona wamuona waũria mĩaka igana nĩ ũrĩ ciana nĩ ũrĩ kĩ no wagĩte mwana thĩna ũyũ wĩnaguo kuma kĩambĩrĩria kana nĩkĩ ũrambĩrĩria thikũ igĩrĩ thiru nĩkĩ ũrambia kũhũthĩra ũtarahũthagĩra mbere ĩyo wĩnaga stress ũguo ona macio mothe ningĩ rĩu ũkamũthima harĩ ũmwe gũkora nginya ndaimbĩte reciria nĩ ũritũ githĩ nĩ mafibroid maimbĩte ũguo rĩu nona rĩu o mũndũ harĩ ũrĩa egũka na harĩ ũrĩa thank you so much ratũtarĩria wega na ndĩrehoka mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũranyita be ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ndĩ haha nĩ ũndũ waku hamwe na Dr. Maxwell na kĩũria gĩaku gũtũma kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria Facebook Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa wa Karĩithi kana WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 24. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoci ni utuko mugima wa kugosha tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuko live Kameme TV ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahigurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah emwe kamuhari kainya mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Niogoka na family na arata aku ni kigosho kesha thiini wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass Stage ne Ashamata. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokereria mireri wa Kameme TV tugithii na mbere na kwarania ciĩgiĩ kahinda ka mweri tugiteithĩrĩrio ni Dr. Maxwell Murage Maina. Na tuthiĩte wega na ndona ciũria nĩ nyingĩ ndagĩtarĩ. No twende gũkorwo tũgĩtaũkwo complications iria ciũkaga na gũkorwo mũndũ ena kahinda ka mweri kaingĩ. Okay, thank you wahu nĩ kĩũria kĩu. Complication iria common nĩ anemia kana thakame kulose mũno. Tondu riria kahinda kaingĩha mũno thakame no irauma ndigarũgama rĩ. Kwambere ni anemia. Na rĩu ta ũmũthĩ ũyũ kũrĩa tutaga wĩra thibitarĩ ũkoraga o wiki kwĩna atumia 5 ana 6 10 rĩmwe. Yes. Thakame yumĩte amwe nginya mararĩho merigĩtwo. Nĩ ũndũ wa thakame kuma nyingĩ mũno. Yeah. Rĩmwe nginya mokage mayakuĩ nginya gũtũtiga nĩ ũndũ wa bleeding uko nyingĩ mũno. Thakame yumĩte biũ. Tondũ yumĩte magĩcano kanini gathi ningĩ rĩmwe ĩkaingĩha mũno. We have lost even some atumia amwe. Na nĩ ũĩ mũthikĩrĩria nĩ no ũgĩe manetwo mathiĩ thibitarĩ makarute thakame nĩ ũndũ wa mũndũ wao. Thakame ĩraura makĩria. Tondũ ĩyo tũkugĩte ũhoro wa fibroid nĩ njũru mũno no ĩtũme thakame yũre thire mwĩrĩ. Rĩu ĩyo nĩ ya mbere the commonest. Number 2 nĩ life, quality ya life. Okay. Rĩu rĩrĩa tũkugĩte television harĩ nĩ atũma iyo ũgatuĩka we affected your socially, economically, emotionally nginya ndota kũruta wĩra waku wega. All right. Koguo kwĩna loss of man hours mũndũ ũgũthiaga wĩra wake ndanathiĩ. Ũgũthiaga wĩra andĩkĩtwo handũ ndanathiĩ. Yeah. Koguo ũrarĩkia economic loss harĩ niĩ ta mũtumia ũrĩa ũrora thakame ndunathiĩ wĩra waku mwandĩko waku nĩ ate man hours ona ũkũri wa bũrũri ona ũreka atĩa. Namba 3 rĩu nĩ ũcio wa gũkoma thibitarĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkomire mweri 2 kana harĩ mweri maita merĩ maita rĩmwe thikũ ici 3 inya waterĩ no loss. Yeah. Ya mũico rĩu nĩ kĩmbeca. Tondũ rĩu mĩthondekere na ithimi ici rĩ na ndawa rĩ no mbeca irahũthĩra. No rĩu koguo icio nĩ hathara nyingĩ mũno. Rĩu no ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ĩrĩa gũkwĩraga ũtangĩ quantify emotional well-being. Okay. Already nĩ ratũma we wĩta mũndũ mũgima we na wĩta mũtumia rĩ
droigwa we mugima ĩ niona bible he mutumia urita thakame miaka 12 na gwatuikaga athinikite piu agathite nginya biacara igathira akendi indo ciake ciothe igathira yes na ta mundu outcast mundu mute mundu tare wa aikitio nja wa itura riu ri ona riu no guo kuri tondu araigua ni rauma ndingĩhota kũrũgama mbere ya andũ ngira na ngari yake exactly no mess no okay kwarutaga wira tondu nginya mundu aroka pad ndarauta wira riu nginya ni eohire indo ingĩ tondu riu ni bleedire muno riu ucio ni mundu nginya esteem yake tare so it's a lot ni undu muritu muno no munyakane ati ungimenyeka ni uri kuri ni kindu gikuhona okay uti thina atu tungiuga thina munene ni thina ungithondekeka na mundu ahone ni honagwo okay kiu nikio kiumiriria kuri mwiroreri ati ndukamake muno ona wina thina ucio wega ni ati ni honagwo ndagitari no twende gukorwo tugitaukwo twakinya ni hindi ya menses ni ukoraga mutumia aki-experience dalili ta cia mundu wohete nda okay niki gicungagiriria riu ri ni hari indo igiri cithia na mbere hau hari iretagwo premenstrual syndrome kana PMS na ni hari the usual ria arona kahinda ka mweri ri uria ara react Kenya bena premenstrual syndrome yukaga before periods ciuke na ni ukorwa hormonal changes kama kigo kinyanela bloat da kiga ni ibete da ndahota kuria na hindi ingihaga muno nginya karamu nginya ni gukoma ndahota kuria no gutahika iyo itagwo premenstrual syndrome okay neo ri herimwe ikoragwo ire so severe nginya ni kuri magiaga na meciria ma kwiruta moyo suicidal thoughts in fact itagwo premenstrual dysphoric disorder PMDD. It's that dangerous. It's that bad. No, ni very rare. Aikowe no kuibada, bloat, kuigua appetite ni orete, kahinda ka mweri kambiririo toko sawa. That's okay. Okay. Na kigio ni koroni hormone yugire itagwo progesterone. Yokaga thutha wa estrogen wa ovulate. No rikana. Iyo ni a very strong itagwo atia antidepressant. Yes. Hormone iyo riu ri yathira o rimwe tondu ithiraga mwiri ugwe gathira ni tuma atumia amwe ma behave ma rebound tondu ni takatawa kuheagwo gago gutuliza gathira o rimwe the most severe form of PMS itagwo PMDD itagwo premenstrual dysphoric disorder it's actually a psychiatric illness no tutiko kiari icio mothe tondu ni rare arabu riu hari riri thino wa cramp na ruo na ruri na kahinda kwa mweri ri tugire nyongo ya mwana ri ni rakura thinie endometrium ni rakura okay wona yakura ri hari chemicals mwire urutaga okay imwe kana ndagecita magithungu ni megutera ke tugire chemicals tu okay chemicals icio ni cirutaga wira hau ku nyongo ya mwana thinie niguo kugo kurite gutemangwo kana gutwike gwike atia kume imwe citagwo prostaglandins iratuma uterus contract uguo ni kuigua tari cramps tori ara contract kugeria kuruta giko kiria gikatete kana riu thakame iria yuma atia riu no imagine process iyo uri nayo mieri iri kana wiki igiri continuously ni guguthumbura muno wita mutumia no kaingire most atumia aingĩ nĩ kaũndũ mathiaga gatarĩ na thĩna mũingĩ tondũ ũngiuga scale of 1 to 10 aingĩ marĩ around 3 to 6 au in terms of ruo rũingĩ kana mathĩna maingĩ very few maihaga 1 to gũtirĩ maraigua me sawa no nĩ harĩa marĩ number 10 out of 10 arĩa rĩmwe nginya nĩ marakoma thibitarĩ tondũ nĩ wĩingĩhire mũno thank you na oho nĩ ũkoraga rĩmwe atumia nyondo ciao nĩ cianeneha nĩ cienja gũtura connection iyo hormones ndũrĩ mwĩrĩ wa mũtumia rĩ rĩu twĩ mwĩtagwo estrogen ĩrutaga wĩra mwĩrĩ every part of your body kuma ũthiũ nginya skin nginya nyondo nda magũrũ kila mahali rĩu icio ikoragwo normal response ũkaigua fullness nĩ ciaingĩha rĩu na maugaga atĩ nyona andũ magĩthaka social media atĩ ndĩna bra size ĩno mweri ũyũ
Dari Mũthĩ keni wĩna 30 gacoka kwa ĩngĩ na 38. No, it's just normal response ya hormones. Yeah. So Not, it's okay. it's okay. All right. Very much in order. I kono uguo turaigua ti undu ngire. Ni mwĩrĩ waku ura respond wega. All right. Yeah. No horo bigi acne. Yes. Acne nĩ kwenda twarĩrie mũno twende kũmenya tũpimpo tũrĩa tũkaga ndagĩtarĩ no nginya wakora kamwe haha iniũru o mweri okono hari utikanu wa just a pimpo kamwe twere na ari acne ukore undu tofauti. Okay. No ikone kamwe twere karoka thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ gagathira rĩ no ũrĩa tũkugĩte mwĩrĩ wa hormones ula respond na ũrĩa ũrauhe hormones na skin yothe ni very sensitive to those hormonal changes. Yes. Kabisa nginya maguta na kina ni very sensitive. Okay. Koguo ni ura sensitive muno uguo uga nyondo na ciracenjia naguo no guo thi wikaga atia uracenjia no rutoga acne ni undu tofauti kidogo tondu ni hari condition itagwo PCOS, polycystic ovarian syndrome. Yes. Na andu aingi mako magithie kwa ndagitari wa ngothi dermatologist magiciria ni ngothi yayo ina thina na ngithi ni hormones ina thina. Okay. Tondu kaingi andu acio mena PCOS number 1 ni hormone itagwo testosterone. It's a male hormone. Right. Wina yo ni kanini. Oh. No wage yo PCOS ikakwera iguru muno. Okay. Riu uria umenya iguru ni acne tarathira. Kana ugakora ni uramera njuire muno. Uko ugakora njui wina nderu ni fact arwaru akwa mwatumbia maenderu nyingi kungira. Oh. Amwe nginya maraja ni mekati ni mareja tondu wa iyo male hormone ine. Okay. Wakere riu ugakora ovary ciao cina tucis twingi. No riu tukukuga ni utaragwo menye tuigana atia. Ya gatatu ni period ya kurugaruga. Okay. Niria yo karimo yakori very very heavy. Riu tugacoka haria tungigite atia? Kahinda ka mweri kaingi makeria. Yeah. All right. No cio ni thina uri tofauti kidogo. Okay. Okay. Na riu riria haka mutumia na thina ucio wa nderu nginya rimwe nginya ugakora mutumia na nderu githuri icio ithondekagwo atia? No thondekwo completely itige gukura? Uria guthiaga ri mokaga uga customize ukumuthondeka atia? Aingi maro nginya meka 20 to 23 ni ucio PCOS ni very common. Okay. Na riu hokaga ukamwira urenda towards kuhanda kana kugia family kana kwenda go control murimo. Go control murimo dawa ciekwo. Okay. Njega muno cia kugwithia ki hormone ta testosterone. Okorenda uhoro wa guthondeka family yaku na cio dawa guthi dawa mithemba iri. Koguo we woka warinda ndagitari ako-assess amenye PCOS ni muthemba uriku kana hiana atia na urenda atia thutha ucio. Riu ningi mukaiguithania ni atia. Okay. Okay. Ndero tuna kiuria mwiroreri na kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kiria turorio ni hana hai wahu mimi niko kwa marriage 3 years kwa ndoa na sijawahi beba mimba na huwa natamani sana na after period huwa najikuna sana private part. Shida inaweza kuwa nini? Riu hari ucio worio guo ri twambagia na kumenya wina miaka igana. Okay. Period ciaku ri cihiana atia? Wanagia mwana mbere? Wanahuthira family planning ucio yothe? Okay. Mundu waku rimonana nake uria akubataire? Koguo hari ciuria nyingi muno afu riu uthimwo ningi ni ndagitari. Aguthime head to toe arore kana hena kindu ekuona. Aone nyongo yaku ya mwana ri igana atia number 1. Tube ciaku no njega. Arafu reke njoke thutha mundu urenda mwana ri ukihora mbica ri no nginya urore uterus nyongo ya mwana wega. Yes. Ginya lining ino gatakario tukuga igana atia ri wone karaini ka wega uria kahiana gothe. Kuma nyongo ya mwana ha iguru gothe ginya haria hasawi. Umenya gutina kenya mukarakora githie. Yes. To rimwe gukora ginya ga polyp ni kanini muno ni 5 mm. Ndugikona na mbica ugu hari uria fati kuhura mbica. Okay. Kana ka fibroid ni kanini muno. Uma hau uthi urore mbica ya tube nacio tube ni njega kana ti njega. Period yake ni regular kana ti regular nona koguo ni okay kana onekane handu wabe worio ciuria magana mere ucoke uthimwo ndagitari riu ningi amenye thina waku ni uyu i handu ha riu ndimwire ura tondu kwa kuhanda ri no ikone hormones tutoria uhoro wacio kuma mutwe-ini. Yes. No ikone ovaries. Right. No ikone tubes. No ikone nyongo ya mwana. Okay. Nyongo ya mwana no ikone guko endometrium tukugite.
maundu ni maingi muno mangika atia kogoro ni magicungireria koguo ni kororwo manye niki kiratuma na tumwire muthikiri ni wega ni kiuria kiu ndugeterere nginya kinya miaka 40 uri onekana tene tuthaishe mundu roka ni na miaka 45 ndenda mwana heno tikanu mundu muno na miaka 30 na mundu na miaka 45 tondu ni menopause na wire hakuhi ni ma koguo ni athie ehika hike tondu rimwe ni wikoraga no kurarituha urathie kundu kuriku makiria kuruta kuu kuriku ri ti uhuthu gukira mundu wina gathina kanini okay koguo andu matikahuthiririe na ni uguhoro wigie gwithua private part ugio most likely commonest kiria gituma mundu wethwe gikoragwo ri fungal kana yeast infection okay no akirorone kana kina kindu kingi hena ka warts kana hena kanyo hendo tu gikora kuu uguo okay no the commonest kwetagwo yeast kana candida okay yo ni the commonest okay yeah na tukira rwaru atiriri athikiri itu akameme ukugĩa ciana tene nĩ wega kaingĩ ko kwahoteka rĩ ndũgakĩrie 35 na kũu 40 wĩbange tene nĩ tene maũndũ nĩ maritũhaga mũno na kũu thank you all right na wauga nĩ wega kũgĩa ciana tene maybe age ĩrĩkũ tuke 25 to 30 nĩ wega okay thima rĩu ndĩkũraringana na mũndũ ũrĩa bangĩte ni handu very dicey ketuge uguo okay ni maigua 25 to 30 Jackson adora kwina kiuria kingi mwirereri tunashuri igire aya hello Kameme TV is it normal ku bloat tumbo during periods haya na kiuria kiu kingi nilikuwa nanyesha date 13 since I got married inarukaruka na sipati mimba alafu ni kawaida semen kunuka. Okay. Kile kibere kiuma bloating. Ni kawaida. Ule tukugeta ni just hormone response ya hormones. Yes. Na bloating ti thina munene. Tondu gukaga thikũ 2-3 na igathira. Arafu shoga ina miaka iyo ni raruga ri fata ni onekane. Yes. Amenye iraruga ri indo ici tukwality nacio ri. Hari imwe cigituma nginya irugaruge. Hormones iko itari njega ri. Na mathina ma ovaries ri no itume period iyo irugaruge. Okay. Na riria iraga uria tukugite irabatiri gukorwo regular wega kaundu karatwarana wega ingiaga uguo ri ndungigia nda okay na kaingiria ningi thakame rauma uragia kahinda gaku kahinda kanene thiku wiki 3 ri ningi naguo kuhara no thina koguo fatania onekane handu athimirwo mari na ndagitari weka athimwo wega thina wake umenyeneke maundu maingi maya ri kituge the fertility specialist also maundu ma IVF no njuge atiriri maundu maingi maya 99% ya mori ti mathina manene ni mundu hi kuhuthiriria muno all right akora ningi ni marituhire makiria okay ni akurite horo wegi semen kununga ni rika specific smell but a normal one ti ati kununga ta kindu kifuthu kindu ta kifuthu ni kindu kina thina okay yeah hina turariria horo wa semen yo muthenya ungi tutarari horo uria ubati kwehiana rangi ke volume maruta macio all right ndagitari no tunde gukorwo tukimenya maybe some home remedies tumaundu turia mundu angika mucie riria periods yoka ina ruo ruingi ugakora maybe ona ni student we kirathi uturirwo ona ni raremwe ni concentrate kirathi ni tumaundu turiku maybe ungika kunyihanyihia ruo thegio aho ni kuria kioro kiu wabere jugia atiriri aiko wina thina ri uraigua uria tukugite definition kindu kiothe kiratuma wigue emotionally socially do well inya physical ti wona gynecology ti wona uthimirwo umenyeke niki for example endometriosis iko stage 1 to 4 unginyita stage 1 ndithukitie kuuthe muno tondu rimwe ikinya handu igathukia nginya tubes ciaku ovaries ciaku the pelvis ikatuika frozen ona ndungioha nda ndungika atia maundu marituhire makiria itagwo na githungu debilitating yes no ngithi wonekane tene ri stage 1 yukuhona na ucoke wega okay koguo ri ndagaikare uguo ati auge no ruo no da wakeri jugi atiriri dawa ciekwo okay ciako suppress na kigiti cia hormones just to suppress tondu gugite hari chemical irarutwo hari riwa kahinda kwa mweri ri he dawa iranyihia chemical icio kuruta koguo yes ni kugia kahinda gaku yes no iko kari kanini kidogo na ruo runini nini ugari home remedy tugaga atiriri what niki kiratuma utuke emotionally well
kuri mwe kuga watch ka movie go the dancing go the ke go watch tuna go thikiriria music kare dancing uo hari uri adakiria gorenda kuria hari kukwe ekire shufa ya mai haha ndaini uguo wo mota oguo maundu ni maingi kurigana kete na uria mwiri waku uragi gutwara. All right. Aha. Ni tukuhutiririo horo wigi birth control. Okay. Twende kumenya kana ni kuri iria icungagiriria mutumia gutuika affected makiria na period yake. Yes, ni tugweta handu uguo na tuge hari kuona kahinda ka mweri karaihu ri family planning nacio nira contribute hari iria ithatu ciuikaine imwe itagwo depo shindano ya meri tatu iria thecagwo ha. Yes. Na hari iria itagwo implants jadel implanon shikiragwo ha. Okay. Wagikirwo kamwe ni miaka 3 wekirwo tu ni miaka 5 na coil IUCD itagwo kopatita ikigero nyungu ya mwana thiini ici itatu kaingĩ ri ntumaga andu aingi meke atia magie na kahinda ka mweri karaihu na amwe mako mara bleed guku gatagati-ini ovyo na ici tugwete cia cindano neno na cio ntuma nginya uritu wa mwiri uingihe muno as a side effect no uritu ningi waingiha wa mwiri no guo ningi uragia complications nyingi hari mwiri-ini waku. Okay. Yeah. Kwa bata niko ithu uria twikaga ithuiri ndagitari ukara muroru ukari tumwikaragia tukamwira ici nicio method tungihũthĩra. Okay. Ino ina side effect 1 2 3 4 5 ino nayo ri gutwara no ino nayo gutwara no success rate igana atia. Okay. Kuma huru ri ageka itagwo informed choice ugeka ugacagura kurigana uria ukwenda. Of course kuraringana na ni uri mirimu ingi winayo ndagi mundu ina pressure ndafati kuhũthĩra ndawa imwe cia family ndigi mundu nagia stroke ndafati kuhũthĩra family mithemba yona koguo hatibata guthi kugura over the counter ni uthi wone ndagitari waku uginingera ndawa aruga atiriri meri ingi tatu ina ri ndenda gwetha family kunania family. Yes. Ndu hari ndawa ningi utafati kuhũthĩra tondu hari iria cirakuhe ucokereru wa fertility yaku uri igana ri ugacoka na ihenya. Okay. So uria wauga andu ma avoid kugura ndawa over the counter. Fata ni uthi kwa ndagitari waku gaina waku agutaririe ndukae kunywa ndawa kore niyo yarehe complications makiria. In fact itagwo contraindicated, you must never use it. Ni kuri imo utafati kuhũthĩra rĩngĩ wina pressure kana ngoro wanakona gathina ka ngoro mundu nagia stroke you must never use it. Ruko kuthi uthi hari mundu uramenya niguo gutaririe we kurigana na ndarakuona ri urafatara kina tigana ino kuthira ino. All right. Yeah. Ni ndiramenya hindi no ya menses atumia ni makoragwo na mood swings nyingi muno and especially atumia hiku na rimwe athuri aitu makaga gutu understand niki tura behave why we are behaving. Hey doc tafadhali tariria athuri umere it is normal maundu ni maritu nigu athuri eke tumaelewe no thiko igiri ithatu macoke kawaida na rimwe njugi atiriri it's not under their control as tio mara tio marenda behave uguo atako hari mundu urenda gwitua ri aingi wahu ndwigore acha gutiri ungienda gwitua aingi batiramenya it's not their control. As ni nature hormones ya wiri amatwara agekora ni amurumire ni akirire ni angathirie. Okay. So athuri mu to understand na hindi tugakihoya tu chocolates to mahoa na tu mpesa ogo wakiuga ndagitari wa compare matuko ma tene na thaa ici ri ni urakora our young girls toilet tuto ni turona periods tweto nini muno wakora kayitu ka class 5 ni kaje kona periods nikikira shugiriria no ri mikarire itore na mirire itu ni yacenjirie wahu muno. Yeah. No riu current guidelines shugaga heke kindu gitagwo precocious puberty. Yes. Precocious puberty ni ria mu kaire tukagia those secondary characteristics. Yes. Rĩngĩ nĩ ka ũnanyũrwo nĩ ciana nĩ ha waist nĩ ha kuona kahinda ka mweri. Okay. Mĩaka 8 na gũthi na thĩ. Koguo rĩ ũngĩona mĩaka 8 ĩtarĩ mĩthiru ĩtakinyĩtie mĩaka na kahĩtũka rĩ amwe mathia nginya mĩaka 9 rĩ. Okay. Ni ambiria kugia manya tunyondo kire mutwara thibitari tone ko ni precocious puberty. Athiru tungigwa ni kirathi no ko ni mundu wi kirathi 6 7 miaka 13 12 nake iyo ni kawaida kabisa. Yeah. No mirire nayo ni iragituma miri itu cenjie muno ugakora thaa ici marathi maikorokete tene ari 13 years
magithie 11 riu mokete nginya 9 9 10 na kiongea period yaku hau ri iyo ni acceptable nino niguo okay ndagitari he ndu mundu angihota gukorwo akigiririria hihi tuge cycle yaku ikoretwo iri normal ni flow yaku iri o sawa kuri ndungihota kwigiririria ningi ndikaingihe makiria yes number 1 okone family planning dawa cia kuhocia riri uhuthiriria ciagirire kana iria mwiri waku uretikira yes okay wa kere u maintain weight njega normal health diet exercise nake to ningi kiro ciongerereka gukinyage obesity kiro 80 90 120 ningi ni mathina mangi no turikiaria icio hindi ingi all right na nginya hora wigie fibroids ni kuhutitie na ni ndiramenya next time ni guka twandandure tondu weyo ni topic ihutitie atumia ingi ni tukamiaria makiria no Jackson aranjira tuna shuringi Jackson kora gitwikirira my sister aliambiwa akona PCOS can it be possible yeye apate mimba niguhutia horo wa PCOS ni igihita muno thiku ici mweri ndungithira utanete aigana ona nireke ndimwire ni thondekagwo na turathondeka tuthiteraini ya kwetha family kuhoro wakwa ni undu ni agithonde no ni undu ungithondekeka agie mwana all right riria ni turiaria horo wa mithemba yayo PCOS ni ri maita maingi ti murimu umwe ati ni maundu maingi muno matubati kwari horo wayo all right okay ndiro tena kiuria kingi kia mwisho na umangwa sana na cramps na bado after zimeisha bado niko na cramping na kutoa uchafu inanuka what could be the problem tutigukiarĩtie hau kindu giothe kiranunga uruta kibuthu na kiri hega thina munungo wa thakame ni sato ni thakame irauma cina tissue no ria ciambiriria kununga ki na kiri hau hena gathina ni athio ni gynecology wake athimirwo guthimirwo ahorwo mbica ki athondekwo ucio ni undu na ndu cramp icio after kwe kaida kama cramp cibati guthira no no riu ciakire ho bado koguo hena gathina keho niabatie kuonekana handu athondekwo all right ndina tuna kiuria kingi Hi Kameme, mimi nimekuwa nikitumia family planning na ikifika time ya periods mi huwa naona period after 3 weeks. What could be the problem? Moro kumenya atiriri ni family planning kwa huthira. Wanyita uria tukugete hari ciho. Ta iria cioikaine hari andu ingi muno iramathukira andu ingi muno ri. Period gutwika nyingi muno ri. Niyo gugete depo, implants na amwe coil. Koguo no tundu kumenya yaku ni riku rahuthira niguo tondu thaici ndingiuga ni tondu ndikiui na aiko ni ramuthukira ri hari other options tumeke atia angihuthira tondu to imwe kuringana no kore no iragira mundu uyu uria ungi kamuthukira makiri tondu miri ya atumia ni very dynamic na ni tofauti makiria ni tofauti kabisa doc tukirikiriria kuri ungi nake ukoraga ati aikarite mwaka mugima ndario na periods hau hega thina na kwa kuna period kahinda kanene ri ni ugwati munene muno turuge gweta horo wa nyugo ya mwana ri igitwika ira stimulate na estrogen no irakura kabisa drauma ri wina risk ginya mwene magia risk ya kugia cancer itagwo endometrial cancer kugo makamugima ri hena gathina nyafati kurorwo tondu it's protective kugia regular cycle period it is protective kuma hari cancer na mathina maingi angikigia ndiro kwina kiuria kingi mirori wa Kameme TV niko na watoto wawili na mimi who bleed like daily nimefanya pap smear nimefanya picha na hakuna shida inaonekana shida inaweza kuwa gani nimeangaliwa cyst hakuna fibroids hakuna cancer hakuna niko 25 years yet situmii any family planning na ni painful chini ya tumbo toberie kugatirire ate kaida kamuru koge kaigere no ikono nyogo ya mwana na ikona ovary na ikona hormones wanyita bishad ya horo degiona hormones uria citarie no ni kuona uria nyogo ya mwana ihiana na uria matumbe make maigana na tuga ni gikuri mirimu ingi ta urito wa mwiri uko muingi muno kindu murimu wa thyroid na kinake hena social triggers
icio ciothe no itume cike atia citume akorwo akibleed uguo arauga continuous roro ucio ni 3 weeks 3 weeks ni kahinda kanene muno kanene riu bata ni diftari arorwo amenyekane we niki yeah really ni tugaga unknown no yo ni after weherido ciothe kuma hormones umenya ni njega na rimwe kina nginya lab cia guthima hormones retari uhuro bica ovary keke ciothe nyongo ya mwana ni njega riu kuma humwike atia mumenye thina waku ni uriko okay thank you so much nitwakena natuma na kahinda kega muno ndagitari na nigwenda utume ndomeri ni njukoretwo kideal na atumia na ndiwe no nyende tumahe kiugo kimwe maybe kaundu kamwe wondaga makihitia kana maybe ria mabati gukorwo makimenyerera miri yao talk to the women riu ahure kiuri kega no riu ngumera atia kiuge ntumendete yes na ni andu bata muno na reke njuge turi kuo muthe ni undu wa atumia kwirutira kwao tondu ni andu arathime nima na twiho muthe ni undu wao nuko tumondete muno na turamendera guka gwitagwo atia thayo na ugima wa mwiri mwega nigo thank you so much tumana ciuria nyingi muno tutanahota gukorwo tugicokia na ni njui andu no mende kwaraniria nawe andu amwe no mende gucemania nawe magigutaririe mathina macio utwire wonekaga ko na andu mangikunyita atia ngoragwo thika town handu hetagwo Serenity Gyne and Fertility Clinic namba ya thimu ngera gutunyita ni 0768 262659 0768 262659 no anyita 0768 262659 all right thank you muno na muga mwithika ha Thika town Thika Bazaar Thika Bazaar first floor Serenity Gyne all right thank you so much tokana doc nirarita wira mwega wa guteithia atumia na kumenda na kumahe thayo na gutuma nginya esteem yawe icoke wira mwega uraruta Ngai arathime wira wa moko maku amen thank you thengio mwireri wa Kameme TV ni ndwa gwikara mutambo-ini gutwirorera mwiroreri wa Kameme TV especially atumia aria tutanahota gukorwo tukiuria ciuria cianyu cuma nyingi muno no ndagitari nikio kiheana namba yake nigetha mumuhurire ahote gukorwo akimucokeria gwa kahinda gaka tukwamba kuhumuka tugicokereria tuko tukiaria ciigie wendo thiini wa families citu na muno makeria horo wegie mbeca ifatie gukorwo cikigayania ati ifatie gukorwo ikihuthika atia thiini wa micii itu guko ni gwa Kameme TV ni chitagwo wahu wa kariri Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako